Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija leure. Dio achobare nyararugametie giathi muthenya wa kiumia akarugamia giathi niki you see hega thiria kwetwo na koihoero na ni aretigira kwa gukinya handu thiri ucio urire kana urugame ta mathiri maya ma thirikari cia county governor cenjia county na kuona ugire mbu gacombari athaithirwo ni ihoero to ni ari utaramu muno wa wenji wa CIRA ndio nayo ni kothi iyo nayo ni kothi na mwenji mwega wa CIRA ri amenyagwo na kabiru to ndagucagia kabiru aruka na kwa kiroro gake we ni uriona mundu akiarukia kabiru aca kabiru ako ga kindu kirathie iguru tinathi riu gacomba ena expertise iyo wera gwate KIORO ri ahora iguru uguo ukona harahara acoka raini akaiga ruthingo raini no na andu aria expert ginya he bundi wanagucia kabiru KIORO gike kiaruka ge kabiru ka agithima ke urungaru. It is not easy kuarogia kabiru ka futi igana riu aikiheo wira ucio ni hoero na akiuga hawa na thiguthia tukienja ati maita meri tukwenja kimwe kinene handu hakiingira CIRA icho ithathatu ni kanitha we ureukiria matikinyete abolution ndio na ikienja ni moyo eja oike na mundu umwe kana eri akuruta akuruta tiri he since did the job na si kinya handu eti abia kiru atiri egacho babe citigarite ri koro watwitikiria na gitio kia mutungatiri na asirika no ciakire structure nigetha CIRA cia mbere nda ciake atia ciambe ciakwo tondu iria turahuthira tha ici onae wi muira ni ciakirie capacity riu ureke twa KC ciambe cihuthike cituke handu hangihuthika mbeca wethagire na ningi ndurathama guku gacomba na gacomba kiaririo na kiona atia aikiona sense it makes sense riu ni ikaririo thire muno na turara nduraga ni arakunyirwo ni kanyoni arathire agiakana gatao na ti wa ndimu furu kurandura thire araoya kuburi ciothe cie gwake athia ahinga CIRA cia kanitha ciothe kanitha githia na mbere muthenya wa ira ni kuragithe ndugama andu magiuka marakorie cienganyire na ni ara informete mundu umwe niwe weka uguo gutigagie kiriga gutikabe kugia so that they don't mince their words mamenye mwiki wa giko kiu ti ungi ni gacomba na ni riu ni mekwenda kumenya tondu one ni moi methire wao wake aragitumanirwo arauga nie ndiguka ni nyua huthu na ni muwi gwakwa ti kuraihu na kanitha tora ndukuringa rui na arakanyirie na macabi arainoka namo thomo kianjia ri kuragituika he mucii wa hoyo oi in the meantime andu ama wambie CIRA na gacomba ri atumirwo ke delegation aragitumirwo athuri eri atatu ageikario thi matongotio ni mahuthu ni mweka wega ni guka ni mwoka na mbia ciakwa na futi rathakagira mana futi ni igana ndaharukiria futi igana na futi imwe ndari haia ke mana gacomba riu twatumwo twambe tukwaririe tondu riu giko kiu no giathoni kuria ihoero riu thaici na kwambite kuhoywo
kwa jirani handu andu mangihuthira tondu ni ukui thaa ici ni hindi kanitha rathi na mbere yeko gya kuhuthira kioro kia ngombo kio gitie na thoni mokiuga ati ni undu wa thoni ndeka o ta uria wariirio ni ciamani ri ni tukoretwo na moritu ma kimbeca na no turetherera atiriri na thire waku nduriganiire mauthu ni ndirerirwo ni murekite thoko na ni muretite nginya ateti na murona ciringi 900 kunyai hau gacoba na maundu matithiaga uguo kioro kiu gitithio ndiye kare muranyita no na cibu angioka hau ndina kihoto giake ya indo ciakwa yes ani monia mokandarathi wahingire kirathi gya CDF mombunge okete kuhingura ta murihite na kiuga atiriri gitiguthio ni mbeca ciakwa o muthe githie mutiacokanirie mbia aca mahuthu ndui mbeca cia basi athie kanitha munene ciathi kwa muthikabu ni guthetwo bana nie ndio ile kandarathi kwa muthikabu niwe wanjĩire nyenje kioro ndiheo wira ndire handu ndagweteirwo muthikabu ndauci cindi handu yokagira riu ni mwanjia kũraiya ũhoro tondũ nĩ inyuĩ mwĩna kĩ mwĩna thirĩ hapana na mahũthũ nĩ ndĩramenya nĩ mũrakarĩtie mũno acirika a kũu kwanyu nĩ mũreherio ena nginya intelligence na tũtiandĩkanĩire ona gũtuĩka andũ othe itũra nĩ makĩnyonaga irima airake nĩ kĩrĩndĩ mona kĩũmba gĩa tĩri nĩ macũthagia makanyona ku makanyona irima ngĩenja na tondũ ndiĩcokia tĩri kĩoro na nĩ waharaganirio barari nĩ mona ihinda rĩrĩ mwĩna mahinya tondũ ndĩraigua Januari nĩ mũrahagũrwo kĩu gĩathurano rĩngĩ mũtingĩcokio rĩu niĩ ndikwenderania na inyuĩ tondũ menyeragia na mangabana magũire matarĩ marĩhwo nĩ mũrĩhaga comba na arĩa maroka no mandũge tondũ tio tũiguanĩire nao na tũtiandĩkanĩire maũthũ twĩ hamwe aca guo hena gĩconoko-i twĩ ihoero cioro ciĩnganyĩre rĩ gĩconoko kĩu nĩ inyuĩ kĩ moko-inĩ manyu gũkĩehe agĩte ndangĩhingũra cioro ndirahingũra mwaigua nĩ mũgũtua rĩ tuai ahonokia aya mũtue na niĩ njũke na mbaũ rĩu ndĩcihũre mbaũ mũthie mũtue na mũthaithane mbũtũ ĩrĩa ĩkũmũrũgamĩrĩra tondũ niĩ ngũmũgĩa mwĩrĩ nĩkĩ kamũna ciarithomaga maandĩko Jesũ mũrũ wa Daudi gacũrũme gothingu nake arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩa Kaisaro rĩ kĩrĩa nakĩo gĩkĩa Ngai rĩ nĩ maya ũguo gĩa gacomba kĩneo gacomba amacokie nginya maandĩko-inĩ arauga ndegũcihingũra arangathĩtie kũng'athia pending bills must be paid ona andũ aya wa mwaki Nairobi nĩ mararegete kũrĩha kanjũ maraitĩrwo takataka ningĩ nĩ ũru mũno na ngumu ĩkiumana gũkũ nja atĩ tũragucania na kanitha rĩu na arĩa haratũmire ororoe ngorori aigwo nĩ gwetherwo 6 cia kũnyitĩrĩra 34 rĩ nĩ akũneo na arathaithirwo nĩ nyina araumanithia na gũtũmĩrwo nyina arerwo mũriũ ũĩ gũcoka mũciĩ bata nĩkĩ matha aca matha nĩ marĩhe nduma thiĩ
Watwekie mbeca ciake rucio thaa 4 akorwo nacio wekwo ithabu kuria Dausis urutwo kuota na mathabu maria mukandarasi arihwo arorie ni wapi ciire kundirarihirwo thereria ibiu wathio riu no uthire riri no uthire Dausis headquarter ngakorwo hau igiri na tonie muthikabu tutioyaine mukamwira mbere gitagwo Festus Gacomba mweji wa Cioro ndi kambuni yakwa itagwo Downward Ever Cioro githia Downward eta Downward Ever wira wake ni radio ni neto recept merekeire kumweheria thoko no we ugu ni ugatiriri Cioro igathira kwanjwo na ninga kothirire ndire mundu munini mbere ya mwamba mwende yake rire wakwa etha kenda na 43 Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board che Gathaiya tennis karibu sana twegagare na section Ngoni Wathuita leo ule thini wa kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM Showbob Downward Ever solo proprietor and the entire human resource Peter Atrin Sinkers expertise in ground excavation we are the new people ni akiroke kuriho nake akiri thiguku utigana tinini nake ne mugi ni amenya andu acio mehera kiama kiu kingihera ri indi ciothe wathani ungiuka mweru ri matikona priority ya mathire ma tene tondu matirehagwo ni undu wa wega mundu na thire wa tene ri yako he haritu muno kuri kwamba kurihwo wiragwo nginya ni kuramba kugoditwo kumenywo wega kana wira ucio ni wekire atia ni warutirwo kana yo ndio yari value ya wira ucio awie message cingi ya kumari utuike ndarutire wira ngithi hau na tocia met emwona yai enywema Michuki National Polytechnic reure na odokio gwo Friday ngethio gwo o guthio gwo matha mau ndathire ngeigua ni turakiro express with Thika Road mutongoria wa bururi ni augire ogwe kuria Nyayo ni augire kuma next year ri ni agutwakira express with Thika Road ni gite jamu kwanjia ha augire kuma museum kuma museum ethie nginyo twagithire Thika tondu gikinyio marua agikinyia ndero ri tohoru gikinyio ndero biu ri cabara ni ni akiugire kuma next year tutanye kira ta specify ire next year ri tikemba kuhinyie no turaruguririe well kiuria kiu no kirorangio no korwo hi araugire ciandamane oikinya twina indo ri why not ye rwaigure ni turaruguria kigina kia gucokaniria bia cia waki wa project ta icio riu nikio ndirakwira Singapore here we come ningi twendia Safaricom ri maisha ni mego ikara wega tutambie bara okay turakiendia gicunje kiayo ngicoka ngaigua ndege ya magereire iniuru furaide kuria VIP dias-ini andu othe mari agukumirira no ma general matakumbireire ndu acio no ucio niguo wira wao na ni mokite rihaso ndu mugathe ndokite rihaso mako marite rihaso for quite a long time ndu ni magereire mugathe muthenya omwe ari rihaso na ngeke atia
Akoro script ini. Ndakauga wa. Kai. Ndege ciukaga nĩ ũndũ wa maonyesho ma kĩnjeci-rĩ. Yes. Rĩu last Friday nĩ marũririe. The fighter jets. The fighter jets. Cigara igũrũ biũ. Cikongwĩcia ciĩ kĩndũ 10,000 feet if not less. If not more. Rĩu Friday nĩ marũririe. Cigĩika ikũrũkio. Makiuga ĩmwe ĩharũrũke. Yes. We. And you know that it's a supersonic jet. Mugambo ũcio waiguire yagambia boom. Wĩtagwo sonic boom. Hau nĩho rĩu ndege ĩkoragwo ĩbreakĩte the sound bar. Yakorwo nĩ ĩrateng'era gũkĩra mũgambo wayo. Ĩkĩo break nĩguo yamba ũguo yagambire. Na ithuĩ tũramĩnorera gũkũ mĩtandao-inĩ-rĩ, tũtingĩigua arĩa marĩho maigui. Ona ũngĩkorwo hau. No ona nĩ ũkuga wanyu. Andũ othe harĩa VVIP-rĩ. Yes. Marĩa gũkumĩrĩra. Yes. Ona mũgathe nĩ ahagũkire. Akĩyũmia aririkana nĩwe ũ. Aririkana bũrũri mũgima nĩwe wĩyoreire. Kware. Majenũrũ ma jeshi ona matiainainire. You see the Henry has. Na mano no ndũ ũcio tiri mwe kana kĩ. Mau nĩ maũndũ moĩ. Yes. Tuori na Shazi son. Shazi. A bit of chill to teach. Eta na Mudavadi. That was very low. So kuingana mwambia peperuze juu. You cannot pass by our noses. Matu makĩirie nginya president wa Ghana ũrĩa wacerete. Kwaje ũcio no makethoro no ecirie akorirwo ũgeni-inĩ. Mũkeneanĩre ũgeni-inĩ. Thenema iria tuonaga cia mbere ciarĩ cia Ghana gũkũ tonoka cia Nigeria no magakorwo nĩ augire Chineke ew punke rĩu kaharĩria kĩmeraga ĩyo ĩkoragwo ũguo horerai nĩkĩ kĩramũmakia ayũ hĩndĩ ĩyo ADC wa president ũyũ etagwo atĩa ũyũ ũrarĩ gũkũ ũcio wa Ghana etagwo Mahama. Mahama. DC wake rĩ. Ya tukauga atasa. Museveni ndagĩte kĩroko. Museveni mena Kagame matingĩenda ũhoro ta ũcio. Ruto. Now your airplanes are passing at your nose. Na no rĩrarĩ imakia rĩa kerĩ rĩa president in 1 week. They send you a rhino. Now it's the aeroplane. So you are taking the jokes too far. You know there is a time they needed Entebbe airport like that with their own flying jets. Kagame, can you talk to Ruto? You see, airplanes are supposed to at least do 20,000. So that even if it crashes very far from the venue. What if that one malfunctioned? Or maybe what if the person that was flying that jet is one time? You should be more careful. You never know whether your enemies are in the air or on the ground. Matigĩtĩkĩra maũndũ ta mau. Yo na andũ ake amwe nĩmamwĩ lakini bwana siku ingine bana siku ingine wasipita hapo. Museveni no kũrio ndege ĩrombũkio nĩ mũrũwe. Yes. The only way I can allow a plane to fly that role is being flown by Mohos. She could be Bobby Wine's cousin. And a distant relative. Or they could be the rose of Bobby Wine. That was true, though. When I'm observing them, they pass 10 kilometers from the stadium. Kama na binoculars. Tosa eles
risks are not formidable. No current chair why you see. You see, you are the chairman now. You would bring a calamity here, and you are with you in Mahama, and he just came back. Even have a visiting head of state. You don't do that. Me, even the parade people, I check myself whether their guns are loaded. Even the rhino, I suspect. I don't like. No, that is too much in 1 week. You should avoid things like that. Give clear instructions. You see, I saw you flinch. And it is wrong. It's wrong for president to flinch. And the country is watching. You cannot understand because you see me, I was in the army. I was in the army, you were in youth for Kanu. And you are the commander in chief. He said you flinch. He said you should never fly that row again. In fact, the pilot should be given a show course. You see my place, I usually go where they are starting. I make sure that they are not armed with the missiles. And Muhosi is there all the room. Muhosi has to make sure they are not armed. Okay, I'll go for idea. Yes. Nimato Makedi. President Nagania Geteo. Imuno. Shut the sun. Walk the John and Peter Garib. Madipura Mati Amagekumelera. Anyway, military precision now. We know it was very well rehearsed. Kiriagwe Kiria Mali how material rehearsal. On a Makiro Maure Teiguru. Makemegua Haya. No, turakimenyire jesi citu ri. Mario maundu maingi moyo na mangika. Nui ndege ya F5 ri. Nikiumbukira level yo ri. Ndihota ku detect ni radar. Radar ni ri thoma ndege iri raini. Riu taru ungiingia na Uganda ona matingimenya ni yaingira. At that level. Radar thoma kuma I think kindu 510 ku. No hau yuka undetected. Yes. Ekarikia mission nene yagathie. Riu nitwenda kuonia Uganda kaundu karia maretagia kairia. Kiundu kiria maratijana nakio. No tukire hau. It happened in Entebbe during etawatia. Modo Idi Amin. The Israel Mokire rescue mission. They flew that low. Yes. They were, and of course Uganda had your mark in a radar nige. Yeah, 2.2G. So okay, we get your point. Don't do it again. Dia. Reure. Mudoni mondora haunu mondora. Tu raifu. Torono kinya Afghanistan. Ile mainesi ya Tora Bora. Modo we Tora Bora tiwale. America metha osa mako ile mainesi yake. Tora Bora ni korasa odi bara ciare ici. Cia nduthurano. Niko tuweka leo weta kevu atia. Muhongorima. Niko tuweka osa mako muhongorima ya ile mazi ya Tora Bora. Yacokia kĩithũkĩro hĩndĩ ũtongoria wa Barack Hussein Obama na makĩmũikia iria-inĩ America ti andũ ũguo buried him at sea. Ndio mambura makĩrĩ haha. Happy holidays. Christmas is Thursday next week, and we are supposed to be feeling the spirit of Christmas. Spirit is here with us.
na Christmas ni ihinda rĩa kũririkana maũndũ mega na ma mwanya. It's a time of sharing love and life. Yes. Now of course andũ aingĩ nĩ matanya wa gũcoka na mũciĩ. Yes. Andũ aingĩ nĩ wona maji o post niko kawina location niko nyuma ya ID. Yes. Masa kama ke post matofoketie maguru nuthuru Ngoni ladies mehotorete marithu ma nyina. Yes. Na magekira munyeni wiho wikiragwo rugongo matari make up. Because you tikire mitungi muno. Yes. Ekana ka urobi akiria muembe ekuria matutete one matutu komwe machoka kwirua January ni na mahinda-ini maya riu muru ni ara andu aru ngori ni mareka kindu gito testing kumenya nuro kana no tareka ate no taroka thiguku. Well, largely because one, it is a beautiful thing as yari maigwe tashira na iroka na mundu wothe wina cia idogongo gutai ko itumi cia kiwira it is good to purpose koinoka. Yes. And not necessarily that doinoka hedi no wegi no kwina mabura give them that time. Yes. Makene ona wa maigwe wega ai ni aikara go kaigwa gathimo kauma na rugongo yeithe ka muthoni Yenaru. Ndirerwo ni uranwa TV ne yaku. Okay, ana cia nyimbo. Kundo kumanyakanete muno mwana wa nie ni undu waku. Gicamiri. Gicami guku ri. Ni watuikia mafu-ini muno. Neure ne murakio kale 22 Ndoye ndio ngirokita 22 neho ndakiruta horo ucio bagatoto agifanga ni gukinjira mwana wa nie ndimoto icio ni iroka riu thimu. Yes, ukiorio waugire atia kirithima. Yes, ndwere ni gukwereirie guku niwe tukirorete iguru ugoithie mugambo wi. Yes, tumenye ni naku niguo aigua hoyo thimu emwe geitheka njathi ethoguo no maragura iria niguo riu ri ona nyima aria ha mwaurai iwe wa birigori na hethenge nayo njaga hau iyo ndona tondu tinguru ni ndimiwiri enge hiyo ndengioma na tondu ni ndona handu maramienda marorete o atatu ri ndakiona handu haningi ngirie ki ngirie mariguri ndimigithie na ngirira tonyuma nacio ni wakio tutikahuta thio iyo ni wa obligate riu eri. Yes, uhoro ucio niwe winagu. You have been conditioned. Ndio ona atire handu heture ri tukirora na hindi ya thiguku ri ciana ni ciendaga ri ndwene ndameire magarigo mesa nguku no horo ucio kimakenia muno rĩu mega gwetia bambu kuku nende babangite thenge yo ina irio iyo ni tukuigania akire sawa sawa thipo ni ile mwana rugongo atidi bauge ne mutore kwa wiye twashindwa makara moye ndi athiguku ni uri ndaiguita ni urare he bara haria muhaka-ini tondo na kiria tuia naguo muno tha ici ri ona ti muhaka ta njuki
Mutio cio ni urendwo ni njuki. Mwiciria tondu gaco tikandie muno tondu kandi ni athira ri. Reke twarie woka tariki 20 you have been conditioned. In short ni maragutanya. Yes. Nitukaria tariki 20. No ngwcia no nyanjagie gucina. Tondu mundu uria wakagia ri ni umwe guku. Yani moyo kamukorere ikara ona mugiote. Kuririkania last December wewe ikombe-inĩ ciaku rĩ, you over promised ukimwirira atĩ rĩu December ya mwaka ũyũ rĩ nĩ ũkamũgũrĩra kabunja keho aronete hau nĩho agũkũririkaniria kana you ego your man ego nĩ atũmire ũheane association ĩtarĩho ũkarikanio Gathaiya oi nĩ thagua mũnini na ngĩkũririkania nĩ waugire atĩrĩrĩ nĩ wagwetie thiũkũ nĩ nĩ mũũka na wakĩonjũrĩ ũkĩmũririkanie no tũmũtanyĩte waugĩte ũka na wakĩonjũrĩ wakĩrũmba gĩkonyora na ndakĩmenya thutha ũyũ mbere hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenyaga ndakĩmenya hĩndĩ mwakĩrehe wima festi anga hau nĩho amenyekera rĩu andũ acio ũkiuge ũkuona tondũ nĩnjũĩ nĩ andũ a kũrara kũmenywo kana makahoerwo kwa kamuria Jaule ndũĩ nĩ erega gwaka nyũmba ena nyũmba haha ena nyũmba ya ihiga na nĩ ya mwanya tondũ ĩrakio mwaki thĩinĩ rĩu ũgĩũke na andũ acio atĩ kenjoria nyũkwa ũcio nũ tengio auga nginya nĩ baugĩte nĩ mũgũka na mũndũ gwĩtwo wa top kĩa wa 000 Iyo uyu kena wacio ni andu 10 nitukamutanya na kwiko kwi mundu wa nduvia twirwo nyokwa jokete guzukania sukari chai wothe na kamutambo gaka mari nako gakuinia rwimbo ri ni gakenirie andu ndugatige wagetire atia Saudi party box okay hiyo box hiyo kenayo ni gakenirie andu ni karara magawe gatiga kwanuka ta cia huko ici cia huko kendo cingetie ni matawa gakunura igwa ni kamata yona mwiharia marigo-ini yani andu makihehia hau ri yani ukaigua ni haroko ndu na itura makamenya guku ni meigu makamenya kuri undu ayo le ao thimu iwa baba jaku na tere ngoni no aireka ndiye na uru ndo tora kumigwa ku mwena Gathaiya muthoritie wega muno leo mukindo rio we waugire atia no yoria mauti nyomba iguru eto kama bakaraje na makigeithike muno thaisi muno ni arara ndoru ekora ndoro na kuririkanio promises iria waheanire December thiru you thinking that is very far away here it is iwathimo geseha no ra manyitithania Nairobi heo no kimanyithagia kuu kwa gani waguo kidogo ndego koje goko tunanayo anyari na nĩ ithuothe nĩguo nĩ ũgoka tona hena andũ mena kaũndũ ngenda ũnyitithanie maraugire marenda kũnyitithanio raibu ndirakĩmera nĩ ũgũka ndiramera weri nĩwe wa njanjo ndukanagĩtire rĩu ngira ndĩrĩ bamwĩtaga ũguo kwao akĩrumba
Girande ni aratanyo agwithie ndege harĩa haronji na gĩũkio ũrĩa wokĩte uma naku na igũrũ yes twenda kĩndũ gĩkwaragania karati Raja papa o mũndũ na mũtanyĩre wake mũnene na mũnini laikovire wetigĩtie oyetagwo Alice wa Mbui wa Mũgeci. A song full of expectations and promises of paradise. Well, ndona mekwo thikũ ici gavega wa mona atari o guku andu akuga ati gwitũ nĩ matu-inĩ ri ti arĩu ona uira nĩ tothia uthiĩte weheretio gacunjĩ kau hĩndĩ mũgendi gũkũ ati gũkũ thĩ ti gwitũ nĩ wĩrĩgĩte kuga mũno kĩrutwo ira kuga okay not wa thirikari ya aciari aitũ the younger ones ati gũkũ ndĩ mũgendi kirigiro gĩakwa kĩa uma marika maitũ na marĩa me thutha witũ nĩ makinyire me gũkũ thĩ there's a lot of prosperity in gospel a lot earthly prosperity gũkũ thĩ ti gwitũ ati ndĩ mũgendi Azimio la moyo sasa ukiweka hiyo jina no si ni azimio la ufalme wa mbinguni azimio hilo limeenda likiwa halihusishwi sana katika ushuhuda kwenye madhehebu mengi, linaendelea likififia, linafifia. Si rahisi usikie mtu akisema mimi hapa makao yangu yako mbinguni. Leo ni malika masi aliyeito leo asio. No, but people look saved people used to look very uneasy because they are on earth. They used to appear in a haste. Yes. Bathie kula mere yo farasi ya dhahabu. Ati ndu Gathaiya taririo muthenya wa karumbeta kahuhuo kana ihinda rĩa kuofanirio gwakwa thie gwitũ kwega. Not nowadays. Leo para gwitũ kwega ni mebre. Nasi okemau. No, people are no longer with that kind of haste for paradise. I don't know that they became what do you call this word? More with the moon. Tondu kwi ndive wathikiria mami arikari acucu ni muna ni tubatie kwera guku ni ihenya muno tuthie muoyo-ini. Not anymore. I think there was also the aspect of the lack of food. Tondu ni tweragirwo kuria gutihutagwo. Auga ni mathina matindikagiriria andu mende kweheranga guku. Muini wa rwimbo raini arauga atiri ngukaira Jehova Ngai rĩrĩa ndĩki nĩ mũnyamaru. Yes. No rĩrĩa ndĩiganĩtie na maũndũ ma thĩ ndingĩka atĩa ndingĩmũririkana nĩguo gũthia maandĩko matirĩ macenjia nĩ kwagagĩrire ti hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Moi rũgongo nĩ kwahonoketwo mũno. And you know they say yes, history has a way of repeating itself. Yes. And look at the signs of the times anyway. Hey, the Ruogo. Even crusades were very deep. Very. Yes. Because people had suffered too much. The only mwegitio wao tu wareke. Wari kiugo-ini. Yes. Riu thina wa oba muno ri. Yes. Riu andu no maheirwo kiugo maheo kirigiriro na mwihoko. Na nikio wonire kuria rugongo gwitũ millennium andu aingi ni metikitie o mapio tethi ni guthira ni gukunjwo 25 years after. Yes. Ndiri ya kunjwo. Yeah, still around here ona kabono cia na mauga. Tene wira ni wakorwo we mumatu. Aigua mundu akiuga miaraho miega. Gitagwo Felicita wa Ndonga. Tinie mwega ni uri thiini wakwa. Ngaigua o gukengeta ndikeneire ni kumenya mwena na mwena mbere na thutha ndi murangire ni muraika wina rucora.
But they could literally see that angel. Agamuraiko yetago the guardian angel. Mikaeli. Because the other ones are the archangels. They are minor. Mikaeli no arushora. Mikaeli arathi athiururukite. Ndiumo karega. Gitwikania ginyo mathareini. Ona kwitha cigana ndigiaga guoya. Ona kugambe mbwe na nyamu cia githaka. Ni imenyaga muciathi. Ni acitumitie kanua wa tori atumirie miruthi ende ya Daniel. Gakeigwo kumugoca. Gukena gwakwa na gwitia ri. Ti ciana. Kana muthuri. Nikirigiro kia muoyo. Ate tusemanye ku natheru tucene twa thahabu. Tukigeraga wakikine wa ngoikoni. Tutakogirio. Matunda mothe mathaka. Nega kena muno. Twagirio gucoka kwagana. No, people don't do those kinds of testimonies that deep. And you know testimony because she tell magario na kiugo. Tata ni jau magaragio. And they used to say it like it was past participle. It's past participle. Ni uri doubt. Atiriro igwa mai kufia mekugo-ini warahukerio. Ndieri tare ne ana Filisti moko-ini ma. Nake Daudi akiuga atiriri, ti itheru Jehova, ni uhehenjete thu ciakwa. Kuhehenja. But anyway, we still need to do that kind of testimony. Although oira kendo gia fatana maugaga atiriri, arie na mwana na nini? Ushuhuda. Yes.